Nĩ makiri ma arĩmi a mĩraa kĩharo-inĩ kĩa maili tatũ kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe ya gatagatĩ magĩtetia kũnyamario nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũthũkĩtie thoko ya mĩraa. Arĩmi aya maugĩte nĩ maigĩte mĩro yao thĩ ya gũtua mĩraa kahinda-inĩ ga thikũ mũgwanja nginyagia kĩrĩro kĩao gĩkinyĩre mũtongoria wa bũrũri William Ruto amu nowe tu ũngĩmahatũra kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Sababu ya kusimamisha miraa leo tukiwa watu wa Nyambene na tutasimamisha for the next 7 days. Tumesema hatutakata miraa mpaka rais mwenyewe, kama cartel wameshinda waziri, we rais intervene, hawa cartel watoke, miraa ipate pesa. Magĩkuruhania maabitha amwe thirikari-inĩ na tũrĩa nĩme tũtũ maugĩte kwa ihinda rĩrĩ maragũrĩrwo kiro ĩmwe ya mĩraa ciringi 300 o rĩrĩa bũrũri wa Cumarĩ mĩraa kiro ĩmwe ĩragũrwo na ciringi 3000 mbeca cia Kenya. Ile miraa inaenda Somalia kwa saa hii, kilo moja inatoka shilingi zaidi ya 3000, zaidi ya 3000. Kwa mkulima hapa inamfikia tu pesa ndogo kama elfu kama 300. Mkulima wa miraa kutoka kwa 100% anapata chini ya 1%. Hii pesa ingine 99% inaenda na watu hawafanyii miraa kazi, hawalimi, hawatoki kwa nyumba zao, wanakula wakiwa mahali pale Nairobi. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte kĩrĩa gĩtũmĩte thogora ya mĩraa gũcoka thĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thoko-inĩ ya mabũrũri ĩgiĩ ũtheru na wagĩrĩru wa irio cia kũrĩa, akĩũria arĩmi gũtigĩrĩra mĩraa ĩrĩa marendia nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro cia ũtheru mbere ya kwendia. Tulipoteza soko kule London, kule Netherlands. Ilikuwa ni sababu miraa ni mambo ni chakula, lakini vile miraa huwa inapelekwa huko haifuatilii mipangilio na sheria na sheria ya mambo ya vyakula, na kwa hivyo ni lazima ingeweza kuambiwa hapana, hatuielewi vile inafungwa na mambo kama hayo. Oho mũmbunge wa Igembe ya Kĩanda Paul Mwirigi nĩ orĩtie arĩmi gwĩthemana na kũhũthĩrwo nĩ ateti. Sababu kama kulikuwa na mkutano huu, mkutano ni mkutano unafaa kuleta suluhu ambayo inafaa kuimarisha hii sekta, lakini hakuna suluhu ambayo ilikuwa pale. Lakini kama vile ambavyo Dan amewaambia, tuseme watu wasitize kuvuna miraa yao kwa wiki moja, then baada ya wiki moja watu wa Somali wakisema pia na wao wanataka isimame kwa wiki ingine moja ama mwezi moja, wajipange, tutakuwa tunalaumu nani? Wale watu wengine ambao nadhani wanajaribu kutushusha chini, watu wa kutoka Igembe. Sisi kama viongozi wa kutoka Igembe hatuko hapo na hatutakubali hayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.